Riu mamu wanyu athiĩ kũ? Agacoka kwao. Athiĩ kwao. Athiĩ kwao. Na guka hĩndĩ ĩmwe. Guka hĩndĩ ĩmwe. Amwetheire mũndũ. Mũthuri ũngĩ wa nahau akĩmwĩra atĩrĩrĩ. Guka wanyu rĩ, nĩ kuona ona mathĩ nĩ ikarĩte gũkũ mũciĩ kana nĩ kĩrora ciarenda. Ũcio guka nĩ gũtũrĩmĩria mũno. Agakĩnoga. Kiugo ũreke rĩu rĩ egũthiĩ rĩu gũthiĩ kũmwethera. Mũthuri wa nahau ngiri nĩ wetagwo Mũndia. Kore ndamũgweta. No akĩrĩma. Wĩraga mathĩ atĩrĩrĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ gũtamũra. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ. Chapa ilale mwana ũyũ baba ona mamu ao nĩ matiganire nĩkenda gĩkeno. Mwana ũyũ nĩ mwago. Ciana ciaku nĩ ũthomithagia. Tũtiĩtĩtwo nĩgetha tũke tũhurũke. Mbara no cirĩ atĩ mbara icio cioka rĩ ũkũnyitana nĩ ũkarũa na nĩ ũgatigwo wĩhandĩte. No ũhotane. No tigwo ũhotanĩte. Ndũkanamakio nĩ maũndũ orona marĩkũ. Itheka muno mũrori witũ ngũnyitwo ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. It's a new beautiful day tũroke mwe kwa mwe kuma na gũkũ ũguo matu. Mũthĩ tũthiĩ kũrĩa Mũrang'a kwa Muthoni. Twĩ matu. Twĩ matu na tũcerire gũkũ itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa matu nĩ tũrangithĩrie magũrũ maitũ gũkũ. Na twĩ gũkũ twauga nĩ tũkwenda tũmwarĩrie twĩ gũkũ taũni-inĩ ya matu. Na nĩkĩo tũkĩrĩ haha twĩna kwenda kũmũcokeria ngatho inyuĩ mũtwĩroragĩra. Inyuĩ mwĩtĩkagĩra gũ-support andũ arĩa matwĩroragĩra. Gana rĩmwe. Ciringi ngiri ikũmi. Ũguo nĩguo tũthũkũmaga. Mũrĩa nĩ okire rĩa ranji ya ngiri ici. 5. Ona mũhe rĩrĩ ũmwe transport rĩngĩ ya ngiri 1 mũrĩe ngiri 2 on the lower side. Ũcoke we wĩkire transport yaku ya ngiri cigana ngiri 2. Icio nĩ cigana nĩ 5. Ũcoke ũrĩhe production. Ĩno na kambuni icio citũteithagia. Kambuni ici muona atĩ brother ambassadors tigani kambuni icio mũtuonaga. Rĩu nĩkĩo nyonaga rĩngĩ mũndũ akĩrwo atĩ mũrathũkũma na mũndũ. Hapana. Na rĩngĩ mũndũ ũcio rĩ ona ndũmenye andũ arĩa matwĩroragĩra rĩ most of them rĩ rĩngĩ angĩgeciria we ona rĩngĩ guest andũ arĩa nyonaga rĩngĩ monaga mbeca nyingĩ mũno rĩ nĩ guest ũrĩa woka thĩinĩ wa show-inĩ yaku. Ũcio nĩwe wonaga mbeca. Ũcio nĩwe ũkoragwo akũhũthĩrĩte. Ũndũ ũrĩa ũngĩteka scenario ya rĩrĩ. Mũndũ ena thĩna. Nĩ oka hau mĩtambo-inĩ. Ona show ĩyo rĩ tĩrua nĩ show ĩrĩkũ yonagwo nĩ andũ 100,000. Ona average show cionagwo nĩ andũ 50. Tandũ ciakwa cikoragwo cirom 50, 30 ũguo. Ũguo ĩrĩa ina ngiri 50 kũhete ngiri 5. Na mũndũ ũcio nĩ mũhĩrĩ indo icio. Mũndũ nĩ oka hau auma na thĩna. Ona ciringi 100,000. We nake no wahũthĩra. Nĩwe wakũhũthĩra gũteithia. So this is actually it's not 50-50. Nĩ service. It's a service. Kĩrĩa twĩkaga nĩ atĩrĩrĩ wa mbere nĩ wega twĩrorere andũ angĩ na nĩkĩĩ twĩkaga gũkũ. Twĩkaraga thĩinĩ wa YouTube nĩ tondũ rĩrĩ wa mbere nĩ tũra influence society. Na matu twĩ brand ambassadors. Amakambuni. Rĩu kambuni mũgũthi mwana ndina ũrĩhe ya 20,000 ngiri 100 kũringana na mũkũiguithania nĩgetha ngahota gũkorwo ngĩmũrutĩra wĩra ũcio. Kĩrĩa gĩtũteithagia rĩ nĩ gũtuĩka brand ambassador wa kambuni. Nakĩo igua hingo ciothe twĩ thĩinĩ wa tabarĩra tũkwĩraga atĩrĩrĩ wa mbere tu subscribe na then wĩrore tabarĩra citũ. Tuĩke channel member. Ũraiki tarĩu gũtuĩka channel importance ya gũtuĩka channel member nĩ ĩrĩkũ? Importance ya gũtuĩka channel member rĩ mwĩrori nĩ gũkũnyitĩrĩra. Ũcio mwĩrori wa mwĩte gũkũnyitĩrĩra. Tondũ rĩu nĩ wĩkĩra subscription yakarengagwo rĩrĩ tuge $2 o mweri. Cigoka directly kwĩ Ngugi wa Karanja. No arengo 2 rĩ nyona njugana kaba mũndũ agũikĩrie. Tondũ arengo 2 YouTube nĩ ĩrĩ ya nyamũ ĩtagwo value added tax. They are around 16 to 30%. Ũguo $2 cigũka ci around 1 point something dollars. Ona mbeca ciothe ona ici ngiri 10 wathũkũma nacio yaku no igatinio tax. Exactly. No irengwo 16 to 30%. Ũguo ũgĩthũkũma ciringi 100,000 ũkuona 70. Ũcoke ũke harĩa rate ya bengi ĩkorwo ĩtarĩ njega. Ũcikore ci 60. So it's a lot. With minimal nini ni ũndũ ũmwe nĩ njĩtĩkĩte nĩ wega gũtarĩria andũ manatwĩroragĩra andũ aingĩ arĩa mateithĩkaga mũno nĩ arĩa mokaga tabarĩra-inĩ ci acio nĩo mateithĩkaga tondũ rĩngĩ rĩmwe tarĩu wanona nginya mũndũ mwĩkĩte tabarĩra akaigua nĩ atũmirwo nginya 100,000 rĩmwe nĩ mũndũ ũmwe na we 100,000 rĩmwe ndũrĩ watũmirwo nĩ mũndũ by the way na tondũ rĩngĩ andũ arĩa matwĩroragĩra rĩ nĩ marĩ mentality atĩrĩrĩ atĩ andũ aya nĩ mathũkũmaga mbeca nyingĩ mũno. We don't have money although we cannot complain tondũ nĩ ndwagaga cia kũrĩa cia kũnyua na cia gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe. So ndareke tũkwĩra angĩkorwo no ũhote gũtũ support just support us. Oh yes. Nĩgetha maũndũ mothe magathi na mbere makĩagĩrĩra. Ũngĩkĩona andũ nĩ marahũthĩrwo rĩ
uhingure YouTube umegerie uguo wiki igiri ithatu ni andu ingi muno mokaga makaremwo umegerie so that you can have an idea wone perspective yaku ni gucenjia andu ni mara tau ni muciriria wakwa ndaciragia atiriri nakiuga ngingira YouTube uguo within a month kana mwaka umwe bati ukorwo ni njakire ndatwarithia ngari nene muno no ni njokagiria ngatho tau ni njokagiria ngatho nona andu mundu ta Simon wa Train Africa Simon agiuka kuhe 100 rimwe mundu ucio akiamba gukuhuthiria muturire fiu ni atuma muturire waku ukorwo wi so easy nigetha hote guthie na mbere tari guku ni gwa Train Africa na tuka Liberty Gardens Liberty Gardens ni mugunda uria Train Africa marahingura niko tugutwarite niki turathi tukiaragia nigetha tugithie na mbere andikioka ni muramonia guku uguo ngirini ungigura Liberty uri ikurukagira haha ino niyo barabara na kamwira cio ino thirite ni ukuona it's just riu hande tuma Marami-ini it's just is this even a kilometer no this is like 400 meters Marami-ini uikuruka uguo na tuguthie tukinye oroko o tukimonagia yes riu ni ndonire riri ni urethire baba wanyu niki kiratumire wethe baba wanyu kana kai tatweka brief ka riri muhia ni aciarwo ugiciarwo gukora mamu wanyu na baba wanyu me hamwe ngokora me hamwe na muthuri ucio ri ari handsome tawe tanie ni ngima yumaga mutu-ini na tundi gwi kofia yake riu ri ni gwakigeire na gugikura uguo mathina here and there macio makiri mao no na ngiuka kumwetha ri ndiraugire differences ciao na mami ri ndukaingirira cio ni ciao na hazini husu mimi riu nikio ndirathire muthuri uriku muthuri ucio riu macoka guka gutigana na mathi ri matigana around the year 2010 so it's been 15 years Dari class 7 no ndakoretwo ndari actually matiganite ndi class 7 magicoka no briefly mwaka umwe mami akinengerwo kangi kana ndio macoka no briefly ningi magitigana around 2010 up until now riu juri atiriri we differences ni ukumenya matiganira kikana ndige na ndeto icio riu icio differences ni ciao no muthee ni akihuraga mbuthu muthee ni wa mbuthu na no choices ni ciake na ningiri ndungithie riri ningiri ugikontrol muciari waku riri uri guikara na ndugikontrol muciari ndathagwo no riri ndukanetekere kuingirira bara ya mamu wanyu na baba wanyu iyo ndirakuhusu haikuhusu mahali popote muturire wao ni wao maisha mao ni mao mufati guikara nawe wina ihinda ria guthondeka waku waigua guthii mbuthu-ini you have free will waigua gwika uria ukwenda wothe gwika wina free will njuri atiriri mamu wanyu matigana baba wanyu ri we wathire na mamu wanyu kana wathire na baba wanyu riu ri ni ndageretie kwiyumia hau he muthee no muthee nake ti kau no araguthoga no arathoganga ni undu wa githomo ri na ni githomo ri kienda handu conducive ri ngigibocwo buate mami riu ri mamu wanyu athie ku maragicoka kwao athie kwao na guka hindi imwe ri amwetheire mundu muthuri ungi wa nahau akimwira atiriri amwiraga turugame ha nigetha ici hetuke no wega andu mone kwina mahiu guku kwina mahiu nigetha andu makoma magiciona na mburi cigikona afia uri tuonie mburi ici nigetha tucione tiga gutumurika ithuĩ tutirendi one uguo ona icio riu ni mburi ciuma ruru icio ni mburi ciuma ruru na ni kundu guthaka na ni kundu kwega na wow is a beautiful ona icio ra cienoru nona ino ni meni na igua ithaka ni njega iyo ikeke kaguruki kana tugombe turia twiyongaga onire ci thaka twende riu ri gukira atiriri hindi imwe guka ni ethaire mami mundu turiiga agima uu guka wanyu ikamwe na guka muguruki na ni tani ndamakaga muno riu gani hi reke hituke nona mbara mwariirio ni kiria ni bunda turugame haha keruru-ini kupika vitu yangu picha nikutie chai sitaki kupika vitu yangu picha bure naenda huko mnaenda kuangalia ongea na huyu mkubwa wetu ni huyo muthuri ucio ri guka wanyu ri ni kuona mathi ni ikarite guku mucikana ni kirora ciarenda ucio guka ni guturimiria muno
agakinoga kiyo urekere bwe riu ri eguthire wa guthi kumwethera eguthire na hau ngiri ni wetagwo Mundia kore ndamugweta no akirima weraga mathe atirire muthuri cie na indo era mathe riu umenya ni ungiikarire mario mathe akirega na no thisi ni njokaga riu kuona mathe ni amekire the right choice totaru wa mbere muthuri ucio ndathire gwetha ndingirathire gwetha riu ingire wa kungi na riu ndire wa kuu tondu na thakame yakwa ti riu mathe etherwo mundu ni arega guthii kuika arikata au biasa ni aregire au eyumirie uguo akiuga guikara uguo na akiuga we muthuri wake ho ni haria mahitanitie so up to now I appreciate what she did tondu igire na kindu gitagwo identity crisis riu ni ingiraigua riu tondu wa guthii gwetha maingi kuria ni gwitu na kuria ni ku uguo na ni kwenda gucokeria our mothers ngatho ni tondu riri mami mari na itumi nyingi muno cia gutiga baba they had all the reasons cia gutiga baba but matiamatigire na nikio umuthi twina kundu tungita gwitu tondu ona baba itu no tikuga ati matiakiumbanaga matiariega no banaga na angi matiari nginya provide angira matiari provide ona utikindu a providaga no na kiria mu provide wagoka agaita riu njuri atiriri riu ugithi na mathi ni ndathire na mathi ni uguthoma mathi ni ukota guthomithia nginya secondary ni athomithirie uguo we na mathina ota ciana iria tondu gwakire na mathina miaka ya tene kwai na mathina ti tari uguo riu ndagithoma uguo ndarikia uguo kung'ang'ana haha na haria uguo wega na ndarikia ni warikia secondary ri wathomaga secondary riku ndiagithomagira ni ndambite guthie karugano kau ni karitaritu kau ni kaje gukuhe umuthi no ndakire kurikiria hau gaitheri tondu ndikwenda kwanika riu ningi mathina magu na kuu muno riu njuri atiriri warikia secondary ri uguthie ku ndarikia secondary ti guku Nairobi riu tikuo ndayukire guthukuma hindi no ndakwiraga maundu ma AI aki mbere ukinyite kwi AI ri hindi no oka riri no oka no atuika riri no oka Nairobi wareho kwendia buciri na ni wendia buciri kwa kahinda kanene wega riu hindi yo niguo ambia kuonana na hiki riu ni ugwambi kumona no ore kugite ciumbani ri ni cio imagucagiriria ni cio cimagucagiriria riu ni mokaga na ningako riu ri ndikinyanire taru uria nginyanire ati ona mangiuka ri wina ugima ucio wina ugima na hindi yo ni gutamura riu hindi yo ri chapa ilale mwana oyu baba ona mamuao ni matiganire rikere gikeno mwana ona mwago iria kuri ndathire riu hindi ria ndakinyire hau ni ngunoga ni ma episode macio ria ndathimirwo ngioneka ndi sawa ndietikagia tondu andu mambite gwita AI Eli riu ya ndiagitwo na miaka 19 na maundu macio ndoka utigande na miaka 24 no menyerere miaka yo ri miaka yo niguo mundu akoragwo sexually active very active uraruga tagacau rugare urugare wi iguru taki na ngwicio niyo stage ira muciari afati ukorwo akiariria mwana but I think everybody deserves to pass through that stage taru we kana wagereire ndigukia kugerera niki na ni njega stage muno it shapes you for the person you are now riu ni tuma mundu no menya ati ona maundu mangi ugatia gutuika excited nduri excited tondu ni wonangite na ukirina ni urumangite ni wonangite maundu ngiasi kuga ni umaraya ngiasi kuga riu njuri atiriri waima hau uguo ri niguo kuhikania riu nirio nguhikia kairitu karia ndahikitie ka mbere na kairitu kau njugaga ni guikarania tuikaranagia ti kuhikania let me say sometimes you know mundu ni ameka mistake kwa wiki ikoni you are very young riu mundu wa miaka 19 ri weri na nie tu wendi wanu ri tu ni kihiko kiriku so no kugeria oguo riu tukiendana ri ni tukugia kairitu karia gakwona ngipost karia gakoronire ngicokia thukuru au niho tukugira kana kau ningi gwathie uguo kwaritu hari ndakuhete rugano ru na ndikimuraumaga thaisi ri ngwiciria ninginyite handu ha majority ya riri ya kumwerewa taru hindi ndaragia ri ndia mo understandaga but ta imagine situation ya riri mwiritu wa miaka 19 na mwanake wa miaka 21 mwanake aratwara nduthi ona kindu kiria mwiritu arenda ri ndungi afford ucoke ona we ri ndukiri o mwega
mundu uria ni wambirie riu kumuhe tu stress na ni mutiganire na mutiganite ri ndihota kumuprovide ndihota kumuprovide akwa gwika mitugo yo ni akwika na miaka yake ri niguo right now ningeragia ku understand pia the situation vile ilikuwa yep riu wacoka ukakwambiriria YouTube channel ri YouTube ndiakiambia riu hindi riu twatigana no ria na ndathie kuhirira na guku ndakwiraga rwaka riu hindi ndahiru riu ngihiru niho ndendaga riu guka ni transition nyume kuria ndatwaraga nduthi njoke nyambie YouTube actually ngambia YouTube ndaikaraga kwene no waguteithiriria kwambiria YouTube tondu o mundu wa discovery atia hena kairitu twendetaga twi high school ngetagwo Elena ndigathankaga nginya umuthi Elena anjiriria atiriri YouTube ciakwa ni irerorerwo muno akinjira hingure the moment I opened the rest is history rero muhio wa guciara riu Elena ri keruru kega hindi mwendugu nake tutiakire ndugu twi high school ni mwatamuranaga high school andu make ndakenie nginya hena mundu ndahocite ha mwitu akiwa hena mwitu ndahocite ha kaigambirie gutamurwe class 8 na miaka 9 airetu makoragwo more exposed gutukira but high school washa high school ndio ni maundu macio it was ile mugacemania kuhagi kiki wendo worimu yeah riu thaicire Elena ri ni aguteithiriria kwambiria YouTube Elena ni andeithiriria na ndambiriria the rest was history ndiarugamire ringi kuma hindi iyo ndathire thiete we wambia gutuika blogger ndambia tuika blogger ndathie uguo ndoka nda transition ndoka ru ndaingira mwena wa mashow akiona buringi ni cio bura ni urakiona na hena mugunda munene muno urigainie na ithui uyu no wa kambuni ingi no ndaigure mundu enda kuiga hoteli na mundu enda waka hoteli nene muno atagetete andu aria maragera riri barabara ya Thika Garissa wow stopover habari yako mzee uko salama nisikia hapa wanajenga hoteli hapa haya riu ri tuthie riu ri ugikiambiria ukia stories ya news ndakiambia kuya to story we tagate hindi iyo yakita kiku trending na twagituredi biu na twaturedi andu no anyuithagia andu saika we waikaga stories ya kiria twagerangagio guo no ni kuhitana na sai uria waumira we nawe ugathii ukahitania sai waumira ri tondu nuko kinyanire ri ugathii ukahitana na ucio uranyuirwo ukamuria mwena wake give us the side of the story ugakora riu murehete riu accusation na mundu ucio ungi uranyuirwo tondu werete kunyuirwo ni ona njikara nginyuagirwo riu ningi gwethete uhe mwena waku na hena mundu gwitikira kuheana ni matuheaga uguo niguo riu tuokire tauri ona ingitinda nginyuirwo saita gikiheana tondu riri tondu nirikite kumenya undu umwe na ningugutara ta thoguo andu aria maguthuire ri makunyuagira cai nigetha riri makudistract utige guthii kuri urathi exactly nigetha uke mwambie gucokaniria nao ni distractions nigetha ati riu mwambie gucokanira nao niguo tiguo ndirekire ndineka ndeto icio muraigua niguo tiguo umenye immediately wambie gucokania nao ri ni makugucia haria urari woka mutondo-ini uria mari riu ni waingira level imwe ni moka in the same level riu wira wanyu ni gutinda uu ni arire ndarire ta riu twena we ati ni arire mbeca ndari ni atumeirwo mbeca ndiki woka kwanza ona waria ri mundu ria waiguire ni warire ta riu ni njui ni urite niguo ndiraigua so ona ngiuka ukwira ndirite ri ona gitinda ukinjira ndungigua ndi uria we ndite wa mbere ti urite uguo niguo kuri so gwetikira gwiruta haria tuke nigetha mutinde mucokanirie na mundu ri we ni kiathi na mbere na mission yake we thii na mbere na mission yake yes mwathani ri mandiko maiga atiriri Jehova no uthuthuragia ngoro cia andu na akarathima mundu kuringana na uria atari mandiko macoka makoiga atiriri thiini ibuku ria Galati 6 muharu wa 7 mutikana heneke Ngai ndanyururagio kindu kiria mundu ahandaga no akagetha aiko ni ndaire kindu kia mundu no ngagetha kindu kiria giothe wanaria kene no gigacokirira ene so you know na mandiko makaiga atiriri who are we why are you judging? You're not supposed to judge. So mundu arakwira atiriri ni warire ndona tuwe wa gutumeire judgment belongs to God tuwe wa gutumeire na tuwe watumeirwo acha
So amenya ati ucio ucio watumagirwo ateithio ri ni araria ndararia aiko ndararia ri so ndukanatekere don't reduce yourself to that reduce yourself to that ruto igaga atiriri hindi ya etha agitira ndai gatiriri ati average minds discuss ideas egathiaga atia average minds discuss people excellent minds discuss ideas. Oh yes. So why should I discuss people? You're not supposed to. That is not my work. Wira wakwa ni gukenia andu kumathomithia guteithia kuria ndirabatara guteithia kuu kungi ngatigira Ngai to no ngeta guteithia ndingenoge tondu wira uria Ngai ekirite thiini waku no nginya aurikie kwario kwage kwario no nginya aurikie mugunda witu tiguo uyu wa Terrain Africa. Yes, it's a 5 minutes drive walk ni haria turoka tukiaragia mwiroreri witu. So this is Terrain Africa Liberty Gardens. Na niona na nima ona njoki etano ine yaku na kiherehere ni guku riu niwe urauga riu uguo ndiraria muno ari ki kuria wana riri inde twanditaga iritu ri na nirenda ukoma nake ri wamwira ndikuingira muno ringi ri agekora wi kuu thiini riu we niguo hanire riu guku ri menya no ukwaria icio rako utithia kichwa tu rege shwa wewe tu rege kage ihu riu mugunda wa Terrain Africa gerege mugano kuhutimia wacoka riu hindi wauga cure agakuhimbiri orake kuga ndirenda horo ucio afu gacoka akwira atiri thua thiku hazikunju kamuria nini hazikuji kamwira atiriri akwira atiriri akwira piruzo kamwira ati kwa naziwekaga kwangu eno oneka ndwari mwega ndiye ndikonde mundu mwega muno ndira ndwari mwega alikera gwatiriri ndiye maundu makwa mothe God ndibandikite haha riu gutie mundu atengiuka ati ukiandia accusira kira ndiye maundu mothe riyandikite me because of my past my past tondu riri nie ndi mwihia ona we mwihia we all need second chances tondu njugaga atiriri maundu macio mothe meragwo ri ona maria mangirwo ndekire ona mundu angimera thicigue ni njikite ni sawa ni ndekire no kuma mweri wa nire ndirahonokire the other day no na kuma hindi ndirahonokire riu thaici muni judge mere ona thakame ya Kristo reiga no njigu na ni ko ya decide wate igatuohera rimwe gathira ri no guthira tungithira na ingigwa ringi ngihetwo chance ya kuri no hetwo uguo so nikei let's give nikei twitikiria andu mahote guthie na mbere riu wambiria channel yaku ri niguo wakwa wambiria wike content ndiagikaga content uguo ndoka ningi ndagia mundu ungi wika content cia family uguo ni ndona nginya hindi mugwikana munabii nginya hindi twekana munabii muno tweka show nyingi macoka ningi anga mwarehanira thina gacoka twarehanira thina field gutikiaga maundu ta macio gutiaga uguo andu ningi mathono meke undu kimwe matiaga gukomorania na turi o andu yes riu ri warikio uguo ri ucoka hikania rita ria keri riu tondu kiu nikio kirari kihiko kia mbere riu kihiko giki ndirari nakio nduroria gia keri ni ta kihikaneti ndiga atiriri kana gakowerera guthie birthday nyina ithe mutiahikaneti ucio ni twahikaneti ku nikio kihiko kia mbere riu ri tutigugicemania o field ino ya content she was a content creator I was also creating you created each other we created each other and created a son na tugikiendana the next thing a baby na maisha magithie na mbere oro uguo atugikena hindi yo twariho twari akenu ngugi tukanahenio ni mundu we were a very happy couple and we used to do a lot of things together but nginya kuhurwo mbica nginya wika content hamwe nginya kumukenia nenda-ini guthoma mohoro you know those are things I appreciate no matter everything I appreciate those good times icio ingi bad times ndienda gucieci uga onayo kuga ndukwaria uru wa mundu wanagukenia no na mundu wanangenia kai tukagona ti ndikendete kiria gwikite ri ne tutingihotana tutithuraine tutiri otho tutiri rumena no tutingihotana no ndikana wanyita hau ni ile we ni mzuri sikuchukii but hatuwezani yes tutirahotana it is not working it is not working yes but not that we don't talk we talk but tutingihotana
ndetega kuhotana ni ari riu njuri atiri riu wina ciana igiri uyu no uyu do you take care of the ciana ciaku? Yes, I do, because why not? Hau ni ungenagia tariu mwana takikana twatiganire ndoi kana kau gakwa kanini karakinyiri miaka iri ri ona gatakikana ni twatiganire geci agihingo wira riu ndo kana ingire ningi mwana maundu-ini maya ri ati ndikurora mwana ri ciana ciaku ni uthomithagia? Yes, my daughter is in school, the son no gakujoini muthukuru in the next one. Na ni utikagira care? I will still take care of him. He wewe mwega to ni ria twatiganire ri hindi ro mathe matigana na baba ri ni ndathinikire muno tondu muthe ndu akiguo ndakwira so ndigiera mwana wakwa agerere maundu ta macio. So I have learned from where I come from. Ona ndageretie muno ihiko iwaki no ru ndimenyaga uria guthiana na mbere ndiu ni ngomo uri kuukaga ni kwenda riri ni gugutwara kwa riri gwa komanda ambe akuhoera guikarire butwe deliverance muko wangapi? tuko wawili riri twakinya guku gwa Terrain Africa Liberty Gardens jika niona the gate, how the gate is beautiful. Andu atumeragira guku kwa Liberty uria kuhana ri ona niona ri guthaka tatuonie gate ino yothe tuonie gate yothe ukione uri hana na akiona Liberty Gardens ni weyo na ni kundu guthaka muno ego it's a beautiful place ni kundu guthaka muno na thiini no tukuingira ukora tuikara nja kana tuingire thiini na nja niko kwega tonya twina gwate tonya thiini oya kenge riu ri no menya ni gutonya ni ri kwa mihiriga mingi njaragia horo waku riu ri riu no arike riu ndionire riu ciana ciaku ni kwenda gu congratulate muhia na ni kwenda gugutara ringi na ti gutara just a compliment that ni wikaga wega muno ni tondu wa gutikira care ciana ciaku tondu riri ciana ri itiatikire party ndari na mahitia we kumuciara na riu ri mwahitania na mamu wao ri tukuga atiriri ni mwahitania na mwana so continue being a responsible father kuri ciana icio niki ciana icio ciothe wendi wa baba wao kama thomithio gatikike uguo no weka maundu maria mangĩ hau ni hatuma ngutie muno. Thank you so much. Ona we korwo hau ona we na kana tiga gwitikira riri nyina wa mwana ucio nyaririkaga no hote gu chip in nigetha muteithiririe because kwina nduki muno maragerera maundu maingi muno tondu ni athira kihenio ni mundu na ndugeciria atiriri ciana ciaku cia mutumia ucio hikite ati onacio ati ciore atura nyaririkaga cio ati ugio na ciaku ni na wega saidia mwana ndai na mahitia yes riu ri ni nyonete prayer partner ni ukwenda gucokia kiure kiu kana ndigane nakio kiriku yake na prayer mwina ma prayer partners ni content kana ni ki prayer partner prayer tekatri ta define prayer partner ni mundu uria muhoyaga nake na wakiuria gukirira mahoya maingi mari kura mari kwina mahoya andu mathiaga kanitha-ini na kwina mahoya andu mahoya me nyumba na he andu maingiranaga makakorwo me ngwataniro tari gutuikaga atiriri na ni pastor Su atwa unjiraga atiriri a couple hindi marona na kimwiriri hindi yo munyitanite uguo ati mungitikaniri undu hindi yo Jehova no acokie mahoya bau riu ino yaku ni iriku ithu tutironana okay no we are best friends okay turi arata a hakuhi bigara ni wakona urata na a person of the opposite gender but you are really close ni ngire mundu wa hikita kenanagia riu ri no urata tocio we are super close no who knows maybe ni muthenya munyaga tuika answered niguo that one I agree na ngoiga maundu mothe no mekwagira maundu mothe ni mangai riu njuri atiriri riu chukura channel ya muhia uku channel ya muhia muingi niki what do we expect in the channel of course a lot riu theci twambite kuingira ground ni turaikaraga haria studio riu no githii ground ngona unake ngani ingirire muno riu ni twambite kuingira ground uguo giving back to the community maundu ta macio twambiriirie mwaka uyu which is very okay which is very much okay onako kuri ona bara nyingi muno ri turaingirire aria turaingiririe nao umwe areka accident ungi arate sometimes toro ni hindi oka gucieka ri
hinde wona twathi guteithia andũ na gũkũ macinani rĩ na nĩkĩo sometimes wona ngĩhũrwo mbara ũka understand rĩ it is the nĩ caitani tondũ rĩrĩ kwĩna andũ aigĩire mĩhaka akiuga mũtigakĩra haha no rĩu we mũhĩa no ima na gũkũ na wakĩra noka noka kũmakĩria tondũ ta kũu ũraka rĩ nĩ kũndũ ciana cirĩtwo nĩ ndutu kũndũ kwĩna thĩna ĩyo nĩ mũgĩko maigĩrwo nĩ mũcukani wanyita we mũhĩa we nĩ woka kũmaruta thĩna-inĩ ũcio if you challenge the devil he's going to challenge you. He's going to deal with you. Ndugeci ati uthi utura ngoma ritho ugu ati uge ati ne ukwirorera oro uguo. Ne ukwirorera oro uguo. Ni mugupambana nake. So the only thing that I'm going to do is to encourage you gwire atiriri. Ngai uria wagwitire. Nego. Ni mwihokeku. Amen. Na wihokeku wake ni wa tene na tene. Amen. Wahurwo bara do not respond. Taru nuona ni andu ayo othe amuri ori ni manjui. Na Kristo igire atiriri ng'ondu ciakwa ciothe ni ciui mugambo wakwa. Na ni moyo uri ingika. Taru story ona ta story tu ino yako akarituri. Gutiri mundu utoi kuria twaimire nginya hau uguo tukinyite. Ona thiini wa kihiko kiu kuria kiumite nginya haria gikinyite. Uguo ni kuona atiriri ng'ondu ciakwa Nesioi mugambo wako matirabatara kwira and that's why you can see ona despite maundu bara mangi mothe aya ni moima na hingo ciothe ni andu faithful muno mawokaga nawe they walk with you they walk with you they walk with you they walk with you tondu nake Ngai ni amaigite hau ni tondu ihinda ta riri so I encourage you ni gwenda uthi na mbere na kuiga mahoya-ini because twiragwo ati thiini ibuku ria Efeso ri Efeso gatiriri ithathatu nuko tutirwa na mahi tuturwa na mahi ke guthomerera rigwe niguo nigetha tuthi mugunda-ini wa tereni Efeso sigana Efeso 6 Ephesians 6 nigetha nguhunjiria hanini wogo tuhunjia Ephesians turi wa Ngai Ephesians 6 ambiriria muhari wa riri muhari wa 10 Ephesians 6:10 thoma haya ikauga atiriri ni Efeso 6:10 ati finally thoma ya Gikuyu thoma ya Gikuyu ati ngurikia ngumwira atiri mugie na hinya uthome kahora tondu ndirahunjia ngirikia ngumwira atiri mugie na hinya munyitaine na mwathani mukigia hinya ri munyitaine na mwathani na undu wa hinya wake munene ni tondu wa hinya wa Ngai munene muno koguo Ngai ni ari hinya munene muno uri ucenjagia maundu niguo agacoka kirwa atia ati mwihumbai matharaita ma bara maria Ngai aheanaga no arikia verse iyo 10 mwihumbai matharaita ma bara maria Ngai aheanaga niguo muhote kwigita mawara moru ma good uguo ni kuga atiriri mundu wothe wihokete Ngai ri bara ni ciriukaga na nikio ora prepare wakwirwo atiriri mbere ya bara yo yukite ri wihumbai matharaita ma Ngai ma bara maria aheanaga koguo ri Ngai ni aheanaga andu ake akamahe matharaita make ma bara nigetha muhote gwika atia tathi na mbere koiga atia ati indo cia Ngai aya 11 11 haya mwihumbai matharaita ma bara maria Ngai aheanaga niguo muhote kwigita mawara moru ma ngoma maya mariri utinda ukihura social media ugathi gucokaniria na andu ucio ni wara wa ngoma gigwitirira nigetha ukahakwo ndoro kuu ni caitani aragwita uka nguhake ndoro ni kawara nona na nikio rero atiriri na nikio ona riri matwo kwa accuse ri makwa accuse na kauru karege gutura nigetha umire ni hinya uge tiguo no hindi yo rero ri wi ndoro-ini nao ni uhoro wa ma ati ngirikia aya ati ni amu tutirarwa na andu no turarwa na monene good thie na mbere ikiriria mahinya athani anduma a guku thi ona mbutu cia maroho moru ma kuri iguru good ni tondu tutirarwa na mothamaki ma guku turarwa na mahinya na mothamaki ma nduma tari kwa muhiano ri uguo andu aria wona tugiakira manyumba ri ni andu maigirwo magiko ni ngoma na makiro matigakira haha makiro mihaka yanyu ndigathii uno hindi ya wathii kumaruta thiini wa mathina-ini mau ri wathii against the will of the devil riu wathii against the will of the devil ri ukamenya riu bara ici ciroka ri itiroka ni tondu wa kindu kingi cioka gukuhura ni tondu wa wira uria ukoretwo ukiruta ona ngora andu ingi aria makoretwo makihurwo tha ici ri ni aria mararuta wira wa Ngai tona toromenya atiriri kwina andu mararuta wira mwingi muno wa ngoma na matio mundu ramoria no aria mararuta wira mwega wa gutiga maruta andu migiko-ini iria manyitite na mekite maundu maria mangi mothe ri tondu we no wakarie huge wa caitani ri agakwambikira bara
Na nikio rwa atiri wihumbe matharaita ma Ngai ma bara maria heanaga namo tutiwa na mahinya na mothamaki bado mathie na mbere ati koguo oya matharaita ma bara maria Ngai aheanaga nigetha riria muthenya uria muru ugoka nigetha hindira muthenya wa uru ugoka mwiroreri wakwa ndenda gukumenyithia mundu oro wothe gutie mundu tagakinyirwo ni muthenya wa uru no gakia ona thiini wa tathe muri family hindi mo turakinyirwo ni muthenya wa uru no goka niguo no riri tukerwo atia ati he koguo oya matharaita oya matharaita namo ni mariku maria mendirwo haria mbere na tutigukinya hau uguo ri ne watu musifi uhoro wa ma kio gakoka uthingu mau mothe ni mandikitwo hau tathi na mbere gako ni woete fi already you know of course thikiriria ati koguo oya matharaita ma bara maria Ngai aheanaga nigetha riria muthenya wa uru ugoka uria muru ugoka koguo ni ukaga mukahota gwitiria thu murwe nayo mutigwo o mwihandite that's an assurance murwe nayo na mutigwo mwihandite uguo ni kwene atiriri mu Christian o wothe ti kuona bara okora ni bara yoka ukarwa bara na wero atia wero atiriri wamba kuigura maitho wero atiriri bara iria turarwa haha ri ti cia mwiri na thakame ni cia kwa na mahinya na monene na mothamaki maduma koguo ri bara no ti physical wa mbere wa benyite hau uguo nigetha riri hindi ya muthenya wa uru ugoka ri ukaruta matharaita maria niguo maria spiritual ti maya physical to no menye Satani arakuhucia nigetha uke physically riu murwe to na menya woka physical ni ugutoria no waikara spiritual ni ukota kumutoria ukera na Ngai akwira atiriri nigetha muthenya ucio wa uru ugoka mukamaruta muhurane na mutigwo mwihandite uguo ni kwene atiriri Ngai ni akwa assurance ati bara icio ciokari ukunyitana ni ukarwa na ni ugatigwo wihandite no tigwo hotanite ndukana makio ni maundu rona mariku ngore yaku ikarage itheru mbere ya mwathani utai na kaundu ungicukirwo ni mundu muthenya wa uru wakinya bara no kamirwa no tigwo wihandite no iguru ni kuri Ngai amen ni undu ucio kihandei wega reke ihoro wa ma utuike musibi uria muri ohaga njohero naguo thingu tuike gako karia naguo thingu ri murigitagira githuri nako muthingu ngugi of course kayo thingu kari ki nginya kiria Ngai no tu mundu muthingu to ndurigora ati tu stari cio thingu ile kotire tu stari cio thingu tariu nguri atiriri kuonana kimwiri ri asa kuonana kimwiri ni uthingu kana ti uthingu gwikora rigano na nau good aikorona na mukaguo ri thina wia hau heno thingu mundu uri okuona ke ngwire thikiriria bothikiriria mandiko maiga atiriri na ni kwenda gukwira undu umwe ha tondu riu ukwanjitikiria ngutare thiini ibuku ria First Corinthians riugaga atiriri rekei kuonana kwa andu mahikanitie gwikirirwo muno na gutuwa undu muthingu andu mahikanitie atehero gwikirwo muno kugu ona kuonana kimwiri ri gwikirwo muno na ni undu muthingu ni undu wa ona henda ngurugama hani I always encourage andu aria mahikanitie ti andu aya na gukunja acio ndingi matara tona hindi marathiete tini ndiramerite nema ndagikorwo na ithe wao wa iguru ndiramoria ri ndi uthie ngaborie siro tuagwo ni muru koguo ri maundu matharaita maya mothe tuhetwo ma Ngai ma bara ri ni makurwana na ni kwenda ku encourage andu andura muratwirorera ona inyuothe muri family na muhia wa muingi family tutietitwo nigetha tuke tuhuruke bara no ciriukaga cigatuthingithia but mwathani atwigwo twihandite because we are doing the will of God and we will win in Jesus name dina bera maandiko riu tigana na mo riu twagikirikiriria hau uguo twakiashu mwathani akudikiria victory niki kingiorenda the victory is assured riu goko ni kwetagwo Train Africa ni kweithia Saimo Saimo ka utugeithie athi na muthegi riu ukoro naguo ucio ni mwega muno mwega fiu Saimo kwetagwo Liberty Garden tukihana muhia wa maingi Juma hale gutwara mutungatiri ukaha gatagati gutwara mutungatiri na hasho ni sorry kuria kwa MCA na ni ngumuceria ndaheo rutha rwa kwa access kuria tondu ari Nairobi kuria na hasho ni kuona umwire mai maria me kundu kuria na maundu maria mareko kuria wa ni nderireria na twakiaragia nao no tukumanya ni maraitika
Eni meho eni ona mwena ule wa rugongo ri ndarakenderia andu kuu no raita mai toro etagwo atia makla raita mwathani jikaraniria musera na mukundu jikaraniria na ngugi mwiroreri marĩtwa makwa njĩtagwo pole sana mwiroreri marĩtwa makwa njĩtagwo Simon Mwangi ndũgamĩire kambuni ya Terrain Africa na ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia na twendagia mĩgũnda kambuni ya Terrain Africa twendagia mĩgũnda na slogan itũ mũhĩa ĩrĩa twanyitania na Ngũi na tũgĩũka nayo always be genuine. Be genuine. Yes. Always be genuine. Nikiona ni tukaga guku mahinda mothe na maita maingi tucamanagia na client magukite kuonio niki kio tugaga maundu mari ithu tukumera mama na twendagia migunda na ready. By the way, gitiro marathondekire thaka muno is a beautiful one. Yes. One na riria mugutura hande mwire atiriri ikaga undu to the extreme. Ati andu aya riria magoka guku miaka yao yothe tiga o meciririe gucenjia ithu twakite to the extreme. Always do the best. Niki ngugi andu aringi twendagia dumeyo tabonie dumeyo no reragamba iyo ngwiciya nirenda kindu nirenda gukena oni meciria ona deliverance ya meciria deliverance ya meciria ndiriri etagwo reality show nona ne nona eni ni cia soko ni kuganira gayanio ni kuganira gayanio riu ri waiga you are doing something to the best twikaga maundu to the extreme na nikio rakora atiriri andu ingi ni maratuyukia tondu moka guku ground uria twamereire niguo ta riu andu ingi moy matu ni kwariwa makirwo andu ingi matimona na nake ngaida tuconoraga nona ng'ombe iria cia tuka kunyoroka cirari o kundu kuriku guku na nikio turugire atiriri tondu ithu tukwenda gukorwo twi party ya ko empower andu muhia na mundu gwitwo Ngugi ciama iria ikugura mugunda guku director wakwa nĩanjĩrire nĩ arĩ maheaga mbũri cigana igĩrĩ o marenda kũrĩithia o marenda kũrĩa nĩgetha tuma empower tuthiĩ na rĩu nĩ waigua mũhĩa ithuĩ rĩu twĩyaĩ opener ya a customer aitũ mwĩna Ngugi atĩ we inyuĩ thiĩi twamũtũma mwĩ ambassador mũmarorere ũrĩa kũhana wanyita ũguo rĩu nĩguo gũkũ kũhana rĩu mũgũnda ũyũ rĩ wĩikarĩte atĩa one mũgũnda ũyũ wĩ handũ hetagwo Kangonde nyambĩrĩria na twĩ matu gũkũ tũrĩ nĩ matu na tugaga matu nĩyo second largest thĩinĩ wa Machakos County na nikio rona haria tukire ri kwina muci wa governor kuri okaga kamitira andu tondu guku kwina andu ingi muno andu matukanite kabira koguo hati bata maume guku mathi Machakos koguo ri twi matu woka matu ri woe ngari ri iragutwara Kanyonyo area no the twi Kanyonyo na haha ri niho thibitari ya jeshi rokire ino ya jeshi guku mundu gwitwo rutu arokite kuhingura nyendaga ngari ya meri iyo andu mangioka muge na turi guku thibitari magathi hamu haha turi ri twi Kangonde haria twina level 2 thibitari na mukauga ito oko ni mumwe na toko mutionete mugeca hena thibitari hena thukuru wa secondary wa Kangonde primary na secondary na hena shopping center kuma hau guka haha turi ni mita 500 haha turi ri guku ni kwa MCA mugunda uyu nigetha clarify wega ri twendeirio ni munene wa githomo sister ya MCA uyu koguo riu turatheria maundu macio nigetha andu mamenye haria turi na nio maturi questire tugerie kugemio tutigathukie environment uria hana na right opposite no kwao so ha tuli ni mita 500 na nikio turamita Liberty Gardens ni werie muhia uguo nete ndu kuria muhia Liberty ni kuhorwo na ndora marohetwo kundu kungi kambuni ingi matiraheo taito mareke ndu marekererio ni freedom ni marekererio ni itheri ndungiona ma mwera tere tamara mumete village mwe na Kagoni no koi wa itheri no brain ti ciako cia Nairobi so mwiroreri turawita Liberty Gardens tugatinangia muigana wa 50 by 100 either neka na we muira ni ndiacamanitie na gikundi gia kuria kwa Bishop Kamule gwetagwo ate kuria Genda maratwira uriria moka thiini wa kambuni ya Terrain Africa maguciriirio ni
buy 4 plots get 1 free. Na maranjira angĩkorwo nĩ ngwenda kambuni ya Terrain Africa nĩ yakuga na gwĩka njoki off ĩyo na nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa mũthikabu wakwa Bishop Mwai na Bishop Kamula mũrata wakwa mũno. Rĩu thaa ici woka gũkũ thĩinĩ wa Liberty ũra buy 4 plots ũkaheo ĩmwe free, atĩ tondũ ũguo nĩguo matũĩ. Ndĩracoka ndĩramenya atĩrĩrĩ consistency nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Reke andũ makumenye ndĩ mũhĩa wa maingĩ ta mũtangathi wathiĩ kwambĩrĩria kũhũra mbica andũ matigũkuoya. So rĩu tũroka ũguo tũrauga gũkũ woka wagũra plot inya ũkahe 1 free. Tugacoka tukauga atĩrĩrĩ tutikweheria offer ya 10%, koguo tũramahe offer na tukamahe plot in. Jũria atĩrĩrĩ title deed inclusive. Kinya title deed hau ũguo ita mũtũ ũyũ ndaheo na na Hashon Maina. Naguo haha mũno ũrĩkĩrĩirie atĩa haha Nienda tajita mwĩroe ndirĩ wa haha. Haya rĩu rĩ oguo tũrakwĩra gũkũ plot nĩ cia mũigana wa 50 by 100 buy 4 plot get 1 free. Plot tũrendia mbeca cigana? Tũraciendia 350,000 wagũra cash, wagũra na installment 380,000, wagũra na installment ya mĩeri 6 tũkendia 420,000. Yes. Haya nĩkĩo tũkũhe namba gũkũ twiko ciothe twĩna mũhĩa na tũkwenda gũkwĩra nĩ atĩ ithuĩ nĩ tũkwenda warie na CEO ũyũ mwenyewe direct himself. Aga ndagweta anga mũndũ wa gũkũrehe mũgũnda, aga ndakũgwetera secretary, aga ndakũgwetera director, aranĩria na Saimo Mwangi ũyũ, aga ndagweta gukaguo waranĩrie na Mwangi ũyũ CEO mwenyewe, waranĩrie nake 0713 64 22 21, waranĩrie nake ubuku plot, mwaranĩrie nake na mũkorwo kĩmũtia namba 2 na namba 2 gĩtũhe namba ya wabici. Namba ya wabici nĩ 794 355 161. Iyo hũre yothe na nĩ ngwenda kwĩra andũ aya ithuĩ tugaga nĩ gwĩka ngugi iwanja cia mbere 6 gũkũ ihetwo Smart Club na mũndũ ũrĩa wĩ wa Smart Club ũrĩa ũkwĩrorera show ĩno a comment uge nĩ hetwo kũ Liberty tondũ twamerĩire ũguo nĩguo tũrĩkaga. Wakinya thire cihudi ya 100 tugakũrehe gũkũ koya kiwanja ũguo nĩguo tũkoya. Just a humble reminder ati Smart Club Investment kana Investors Club nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ ndũngĩona hata kuona ciringi 250 kana 300 at the same time. No wonage 10,000 20,000 20,30 wakinya 100 rĩ ũkonio kĩeya nĩgetha ona hĩndĩ ũrarĩ harĩ ũkamenya kĩani gĩaku. Angĩkorwo hau rĩngĩ ndwĩ na ciringi 250 makũgũra mũgũnda gũkũ no wĩingĩre thĩinĩ wa Smart Investors Club waikagia 10,000 20,000 20,30 1,000 ciakinya 100 rĩmwe tondũ nĩ wĩtagwo threshold ya gũkorwo ũkĩiga deposit ya mũgũnda waku ũkonio kĩeya gĩaku nĩkĩo gĩkĩ ũrĩhage o kahora. Namba icio twakũhe rĩ ndũkĩgũre oro cio twambe tũingĩre oro hanini nĩgetha tuone tũmonio ũrĩa gũkĩhana na tũgĩũkire na mĩtoka ya gũkũ. By the way mũndũ tiga nĩ ĩno nĩyo shopping center ĩno nĩyo shopping center yarĩ ũguo ĩno roro ta haha ũguo ngucia nĩmekũmĩgucia nĩmekũmĩona nĩgetha at least mwĩrori akorwo akĩona barabara ya Aramiti we Thika Garissa Road na we no ĩha nĩ Kanyonyo Road anyita ũguo aragura kũratuĩka atĩ ndĩragũra ngari ici arabu gwatuĩka atĩ gũtheria ũhoro ũcio ndingĩtheria tondũ rĩrĩ njũria atĩrĩrĩ reke ndĩmũrie kaũndũ kamwe ndĩrenda kũmũria kĩũria oro kĩmwe ũtanatũria nĩ cigana. Let me ask you something. Ndwakorwo ndĩrathĩnĩka ona ithuĩ no twende ndĩrenda ndĩmũrie atĩrĩrĩ ngari ta ici cia customer rĩ ndĩrenda ona ithuĩ no twende kũgĩa ndĩrenda kũmũria atĩrĩrĩ ndĩrenda kũmũria kĩũria oro kĩmwe mũndũ ũgwĩtwo mũhĩa rĩ CEO tuhũthĩre CEO Kagoni nĩguo andĩkĩte andũ ũmwe na ũmwe 10,000 na aya 12,000 10,000 na cigana na 2 kambuni yake rĩ ĩraka manyũmba makĩria ya 300 is almost a billion kana makĩria ya billions kana iria ciothe na niĩ ndĩ mũira mũndũ ũcio agĩkorwo interested ndohikira kĩ ate ngohikiaga raki wa ngirima me ate oe ngiri you know some people are dreamers. Doesn't make sense. Does it make sense? Okay, what rĩrĩ mũgũnda rĩ nĩ mĩtĩ rĩ ĩngiuma 300,000 mũndũ akahũthĩra milioni 3 4 atĩ ũgĩre mũgũnda wa 300,000 mwĩroreri mĩtĩ rĩ kũrĩa kwa mũhĩa nĩ 50 by 100 igĩrĩ koguo nĩ quarter a plot ĩgĩcagi ene asikigiriga
By the way, mwiroreri. Ndio ndo bayongeragia andu aya othe batwirorage tabakane andu ogi. Iribo. By the way. Ti andu iribo. Na ngorwo andu acio maragia ndeto icio ri. Nerei mahingurage kiria comment section. Niĩ ndamera atiriri ni njugaga atiri kire mona angia ku respond njugaga atiriri ni mburi ciakwa ni ciui mugambo wakwa. Andu aria matwiruragira ri ni matui ni moe kuria tumite moe ndugeci ate andu ona ndoci magu support ari makwa maria kigu ni moe makiui kare andu akigu so nitukwenda although ni ndinda kuingirira mundu ona ucio urenda kwaria kana igeri no wega aibo ucio niguo wira uria hetwo ni freedom of expression mundu ni arie no ni ndima requestaga ngamoria atiriri ona ukiariri just have some truth tondu riri kiria mundu handa nokia geka atia nokia kagetha na ni ndimathuire ndimahoyagira favor ya Ngai nimaigane tondu ithuothe no tukenda wakio na mwathani so Simon mararuta wira mwega muno muhia na nitukwenda gucokeria ngatho CEO thank you tondu ndatuconoranaga na ithui guku tuga wagura mugunda oya taitu wagura mugunda oya taitu wagura mugunda oya taitu na maundu maku maekorwo makikenaga riu ni gwika atiriri ni ngumwihoya ni tugwika riri kuri andu maranjira igongona riu matiarionire we need to do a postmortem ya igongona riu o ithuo o uturi na ni mora ikiri kina muheshimiwa kaoni akorwo kundu guku niki ithuothe turenda tukorwo atiriri na tukera andu aya angikorwo wina 200,000 ingira thiini wa kambuni ya Ten Africa ni ukuona kiwanja na tugaga ithuĩ twendagia mugunda wina title deed tiga kwirwo certificate utiri mugunda ya certificate muhia thiko ici yakoragwo kuo tene tondu ofici cia migunda ni ciakiraihiriirie muno thaa ici gutire county itari na ofici ya migunda uhoro wingi ukinyaniria wa mwananchi ni wakinyire matura-ini so ugakora kina mugunda uyu wina title yaguo so andu ni moke guku ni ndaria na aria mauga aria makugura guku mende gwikirithia mai mende kugura ni mari mekaga ate na tiri uyu ni red soil ta riu ni ngwenda mumwoere nuona kuria kwa muheshimiwa thutha wake ni tuguthi gwikira show hau nigetha andu mone ahandite muguka na maembe na mai meku nigetha riri kuri andu matwaraga report yako ni ndagutuma ayo ukanyone mugunda gwa teleini wiku wi matu aku ni kamba-ini ndukagure gutire mai anga ni muthanga tukumuonia tondu ni ithuĩ twĩ ground na ni ithuĩ maitho manyu the reality haha turi tutirathama u ni tiri wa red soil tucoke tuthie tumuonie majirani macio mothe marauga tondu ithuĩ twendaga kwaria ma gutire ndi tukamuhingica na tureka u niki ni nyonaga kambuni ya Ten Africa ta yarehirwo nigetha iokoere andu aingi ni andu aingi maririthitio muno ngugi tau hari mundu urahuriire mutungati na Hashon akimwira ngohoro agurire mugunda na guku Joska eragwo ati title kuu gutikoragwo gutire mugunda thiini wa Kenya utageire gukorwo na title angikorwo ina title wina matha title yagu. Thank you very much gwiciria muhia we can call it a day na tukwire take advantage of the season tutigitie broti nini muno guku nigetha turikie mugunda uyu na tuthi na mbere na gutungata na kundu kungi so no arikiriria oro turekererie mwiroreri wakwa no gukindira uguo ni ndatheca hava mine is just gukindira what mwalimu has said tondiko kararia thiku ici tikani ukaiguite mine is just to expound on what mwalimu has said mwiroreri uri ngiuga ri ni ati ona nie ni nangithitie maguru guku mwena wa matu na ngakiona by the way ri ukatiri baba muhenere mugunda guku wow na mugunda guku wow that's beautiful na Bishop Kamura ena kena mugunda guku so koguo tutiramwira kindu tutagurite ona ni kawaida no ndina broti ingi haria ni ngugutwara ngugi uwe na migunda Miami ni ngumutwara migunda tano Miami ya arata kwa meja ndimagurire ona taito cio ni ndi nacio na haria kurigania na ya baba ri ona hau nengi wow so ni mwanake wina maundu maingi muno ne bangite no murumiriri kawe mafans mega atia by the way ni hega muthuri ucio rani ni angeni Ngai amurathime muno Ngai amurathime uri tondu ni ngui na ntwarithia na thimu Ngai wa muoyo kurathime amen hena mutumia ungi murata waku ugurite mugunda guku na ni yui mamu wa Njeru haria uri Ngai wa muoyo kurathime na can you imagine Njeru tondu kwa ni Embu ndokire na guku Nairobi nake aumire haha na riria twamuhurire thimu ni twakura Ruiru ria kiuma akinyira haha mugunda-ini uyu erehire kina haha Njeru no comment hau kina haha tondu mugunda uyu ndui na iriga beautiful thank you tina wega tigona getigagiria tuonane hindi ingi God bless you thank you bye.